Kuma riria murimu wa homa ya COVID-19 waingirire guku bururi-ini, honge citiganite ni cikoretwo cigitabania mahoya o gwata njira cia kurigiriria gutherema kwa murimu uyu. Hapa wega na gwikira karembeko ta gaka no thengia wa mivango iria yambikitwo ni thirikari ni kuonekanite bata wa gucoka kihumo-ini kia unduire na gwetha kihonia gia kinguki giki, na uguo tukoha thavari nginya mukuruwe wa Nyagathanga niguo gutaukwo ni mahoya ma kinduire. Ikinyagwa ikinya tukarika ndereti-ini na tukamenyithio ati Gikuyu-ini tene kungiagiire na kinguki kia murimu bururi-ini ni gwekagwo horohio ya guita maguta mugumo-ini na miario ya rongoragirio mwene Nyaga niguo ahonie bururi wa Gikuyu. O toria tene kwa huwa gocoro so ni muhuhi riu na tukona ati andu aria matigarite thiini wa Kenya no andu athuri nike tukomete muthenya wa umuthi nigetha tuke tuingate daimono ino tukorete ya kinguki. Umuthi ndundu ya kiama ikiambika mahoya kihumo kia Mugikuyu kia mukuruwe wa Nyagathanga maria itagutengurania makinya mothe amu kagutuika mucie gationagio mugeni na kindu kimwe athuri tukorwo gutwenda kio na ni njui niguo gukuhana ni njitikitie mahoya maitu matiuragira thi. Atumia matiathia thiini wa kigongo-ini kia athuri ona mahoya maria mathia kuhoyo mothe tutiendaga atumia tondu twendaga athuri atheri tondu athuri nimo kigongona kia bururi. Mbere nene ni mahoya mambararitie moko marorete Kirinyaga na gucoka gutandaia mathakwa haria ndurume itagirimitwo iguthinjirwo. Ndurume ya kuhura caitani iyo ti ngirime no mburi ya igongona ria Ngai ni ikoragwo iri ngirime, koguo ino ni ya kuhata o ta ngumutariirie ni kuhata hataga o toria mutumia ona hata mahuti make agathi guikena hu kiara-ini riu kiara gitu kia Mugikuyu ni ruwi nigetha thahu ucio gekatia thahu ucio gathira. Na thutha wa guthinja ndurume nyama cia nda ciothe ciarorio ya ruwi rwa Mathioya kuria athuri aya megayanirie na marika meri ma wathani wa Gikuyu nimo Mwangi na Maina arikionereria ati mundu wothe urauma mwena uyu kana kuingira guku kuma mwena uria ungi ni mugitire ningi thahu na kinguki giki citherere o ta nyama icio. Na icio no cio tukuruta ia important cia Mugikuyu nigetha ithiteo ni nyama cia nda ciatumikaga kuruta magongona na nikio tene mundu ahuragwo na tatha akininirwo thahu. No muhaka tunyitane tutetherie andu aitu a Kenya na thĩ iria ingĩ tuhote kurwa na murimu tuweherie tondu ndawa ciku hatie na nganja no ningi kihonia kiria kinene ni Ngai uria wi iguru. Mwihumbire wa athuri aya nduma wa unduire ta uria mekagira matonyo riria makuruta magongona na hihi gitumi niki no tutingika tondu Mugikuyu ndathinjagira ngoma na iyo twi ha Murang'a kuria ngime Mombasa kuria ngime Nyeri na kungi kuingi ati maroma no mathi na mbere macio no matemo amucia mucie ticomo tukihoya mwene Nyaga atwehererie kinguki o hamwe na ngigi. Mutei unduire wake erirwo ni ngombo na kuona mahoya maya matabanio na unduire wa Ugikuyu tugitikia kuna ati murimu uyu wa COVID-19 ni ugutuika wa kwehera guku bururi-ini wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.